screen ni ukorwo ukimwariria undu wothe ungenda guteithika nikio ndehaga ndungata ici cia Ngai haha nigetha we ugatuikaga wa guteithika ciugo ici ndungicigwa handu hangi na ndungata iria ndehaga haha ndimeraga ariai tondu maundu maya nimo andu aitu maragerera tigai ariai na nikio monaga twakinya ni kigoco gitikona maundu maingi no riu haha tugaikara thi tondu maundu maria ni njui mahitukagira andu na maria ndunganite namo ni maundu maritu muno na kuoguo macina nini Reverend Monica thenire kengwire maundu maria monetwe andu itu na ciugo cia kanua anake aitu kana athuri aitu kana iritu aitu marorura guku Nairobi ti kwenda niguo gwakora muiritu arugamite haria Koinange ti kwenda eriro wethi we uhana mu maraya thi ukendie ona tata uria ngutwete ni kwiyendie ona tata uria wanyu nyende nduite ri ni kwiyendie mundu ucio kiundu gikimuingira ukora muiritu muthaka o ucio kuaga ati no atuike mucii wa mundu ukamurora mokarigwo uria mama eteirio tu mundu umya riumo kuria riuma o kabira uria mundu ona atiguo mundu wina kuma ndamui mama amweteire tu amurie kiria wina kio amutire mwiri wake na ni ciugo ucio ni kawaida ni ciugo ni ire hinya muno ino ena mani kiri arwarite mango athi kwa Elisha ni gutumana atumanire actually Elisha ndonire Naamani na maitho ni gutumana atumanire thie mumwire athirwe Jordan ethambe maita mugwanja mango make ni meguthira nuona kiugo kiria Elisha atumanire nikio kiaringire kiama kiugo kina bata muno kumenyerwo gikiega kana gikiuru nikiringaga kiama mwanake umwe matinire erigite guthie Ruraya na toria gwagikagwo sherehe nigetha agithie rucio ri gugikwo sherehe nigetha mwanake rucio aroke kumagara agagithie riria me njohi-ini mwari wanyu na yuka akimwira atiriri na we nduri kundu urathie uyu agecia no macohi make mwari wanyu no amwira witu ta thenga haha twara njohi icio ciaku toro makinyua njohi na rucio mwanake akihariria na akiumagario o nginya airport agitwarwo akihamba ndege o Ruraya akinya Ruraya kambuni iria athiaga agikionio kambuni ni guku andu mathe rucini andu mokira mekaga guku nikuo wabici wira urutagirwo guku mwanake agikionio kundu guothe thiini wa kambuni niyo ndakwira rucini ruria rungi thutha thiku igiri mwanake aimire murango-ini uguo agiterethera hau nja akigwa agikuira murango-ini ucio ciugo cia mwari wanyu no ria wari mukuru ni cia hinga acoka Kenya thutha riu nithira agikua ndito nginya gicokio Kenya mwari wanyu na moka kwirorera mwiri akiuga o ni ndiramurire ndari kundu arathi kai agicokera ciugo icio ini ciugo icio andu monaga ikirekererio magacikua ciugo ici ni cia itheru umuthi tiga gukuaga ciugo icio kari ciugo cia itheru mutumia aimaga Jamatini ukona na ni mutumia waku tumahitania we ni ekwendaga mamu anyu ni ekwendaga reherwo kanyama no aigua Martin na tubesa na ndaradehera nyama arareherwo mutumia uria wake ina ciana ciake mamu anyu ene kuruta nyondo aige ni nyondo ciakwa wongire ici ni cio wongire nona ciugo icio mamu anyu ekurekereria ithukitie ciana nyingi muno Martin ndirakwira horo wa ruo turi aciari-ini ri mwanake murata wa kura gukuhetere bureki ndakwira ni ngukuya horo wake toima bureki mamu wao aimire hau nja na wega kwari ciugo ici nigetha aciari mwimenyagirire muno mamu wao akiuga we muturite ku muikarite na mwana muiritu ucio mutindeithagia hindi yo mwanake ucio ri nginya ni akire nyina no ndaiganagira ndiu niki mahingicanirio kaundu kari nyina akirakara niguo ngwiciria riu nyina onine kindu kiria gika biu mwanake uyu onene eka kindu ri ino ikurukirie ngu akimuthugumira hau nja agithuguma nja yake akimuruma akiuga no guo ndaguthuguma uguo no guo ndekai uguo niguo ndakuthuguma maundu-ini makwa mo no menya no waguciarire no mutumia ucio to ni acokire akihuruka ni akuire nyina mwanake ucio tondu rimwe ndunganaga nake ndarikana ciugo icio ngimuria ati ino wathire kwina mamu wanyu ciugo ile aritie kiundu kiria aritie anine akija ni twathie tukiario uguo horo ucio gikatia ukithira ni acokerie ciugo icio akiuga ni ciugo icio ndaguthugumire titiari aigukwo ndari aigukwo nona akuire na ciugo iriku
riu we mwana kionire kai nyina matheranira uguo matheranagina na kwaria no ciugo irio ndekiri atia andu aingi matiuĩ atiriri ithuĩ tũtiaigua atĩ andũ aya mera Elisha tĩri witũ nĩ ũhunithagia ndũrĩ maciaro. Elisha amere ika kanyũngũ kerũ na mũrehe cumbĩ. Andũ matiuĩ ndũngĩthi kũnina kĩrumi oro ũguo Martin. Ũguo mũciari ũcio nĩ abatie gwĩka kaũndũ ga kũnina kĩrumi gĩkĩ. Ona we no agua nĩ gũka ĩka ũndũ kwĩ mũciari ũyũ. Ũkora mũciari ũmũria atĩrĩ niĩ ndĩrenda mami ũgũkwa ciugo irĩkũ. Na ũgĩũka mbere ya andũ aya. Nawe ndũgũka moko matheri. Nĩ ũgũka na kanyũngũ na ũke na cumbĩ. Good. Nĩgetha ciugo ici igarũrwo na ciugũkwo. Ũngĩenda kũnina kĩrumi gĩkĩ rĩ tiga gũthiĩ wĩ iki Martin. Handũ hau nona ciugo icio mama wanyu akwĩrire ũthiĩ na mũndũ wa Ngai no cicokere na ndakwĩra to mũndũ wa Ngai oro ũguo. Andũ aya ndakwa nĩ mamenyire thiri ya Elisha. Elisha ena power ya Elijah maita maigana. Nake Joshua nĩ mwana wa Musa. Koguo Elisha na Joshua merevo-inĩ ĩmwe. No rĩu Joshua Elisha igũrũ wa Joshua tondũ atigĩirwo hinya wa Elijah wa maita merĩ nĩ ekũhota kũmomora kĩrumi kĩa Joshua. Rĩu ũngĩgĩthiĩ na mũndũ ũtekũhota kũmomora kĩrumi gĩkĩ gĩtigũthira. Okay, nĩ wega gũkĩgweta tondũ rĩtwa ũkĩhũthĩra bishop na igana ya bishop wothe. Nĩ waigua mũndũ nĩ bishop, nĩ waigua nĩ mũndũ nĩ doctor, nĩ waigua mũndũ nĩ wega ũgachunguza na njĩra ngũrũ igatĩrĩrĩ. Mũndũ agachunguza hinya wa mũndũ ũyũ no na mũndũ ũyũ nĩ mũnabii, mũndũ ũyũ okay nĩ gũkĩgĩte na maũndũ maingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ nginya andũ aitũ magetigĩra. Wakora maũndũ maya andũ aingĩ nĩ marametigĩra. No na mũgĩtigagĩra rĩ no wega ũmenyere ona tũgĩtigagĩra niĩ tondũ ndiramenya mũhunjia mũna kana nĩ wa ma kana ti wa maheni rĩ niĩ ndi ũndũ ngwĩka kaba gũikara ũguo oya ikinya. Ciugo ta ici ndungata ta ĩno ya Ngai yaheo kwaria ũmũthĩ rĩ nĩ kuonania nĩ ndungata yũĩ maũndũ, nĩ ndungata ĩkĩte research, nĩ ndungata yonete maũndũ. Mĩkore mwĩre niĩ ndungata ya Ngai ciugo icio ũraririe niĩ nĩ ciugo cithĩnĩtie mũciĩ witũ, nĩ ciugo cithĩnĩtie, nĩ ciugo ndaimagarire wĩra, ndaimagarire maũndũ-inĩ makwa, nĩ ciugo ithũkĩtie mawĩra makwa mothe. Na rĩu nĩ ngwenda ciugo icio rĩ ũndeithie. Na mami itu tondũ arĩ o muoyo rĩ nĩ atigĩte ũigano na naĩ ona okorwo hihi no rĩu yes no wega nĩ tũragĩthiĩ tũkoiga ĩhĩ mũndũ agacoka na mũciĩ ageka hororo yes tondũ tũrabatara gũcoka mũciĩ na nĩ wega o mũndũ wothe agacokia makinya make na mũciĩ akamenya mũciari wake baba wao guka wao nĩ mekĩte atĩa. Tũtiraria wa rũracio ithuĩ, tũtiraria ũhoro wa mũhĩrĩga na nĩho njugire, no tũraria ũhoro wa ciugo. Nacio ciugo rĩ he kiugo kĩgwetwo nĩ Reverend Monica mũndũ wa Ngai. Ũgakoragwo na andũ a Ngai hau. Ona warehe agĩkũyũ wacio rĩ korwo na mũndũ wa Ngai. Nĩguo ena bata mũno. Kana nĩ atĩa ndaiga? Mũndũ wa Ngai ena bata mũno gũkorwo hau. Warehe mũndũ ire hau rĩ rehe mũndũ ũngĩ wa Ngai. Nake rĩ athathaũre ciugo icio kũgerera ndungata-inĩ ĩno tondũ nona Elisha nĩ akĩrwo ũrĩa ũgĩka. Hena ũndũ Elisha eka tĩri ũyũ wahona tondũ ena hinya. He mũndũ wĩtagwo Saũlũ rĩ hĩndĩ ĩmwe o Joshua ũyũ rĩ hĩndĩ ĩrĩa marũire mbara mũno na Israeli makĩrwo nĩ mekũnengerwo bũrũri rĩ he andũ metagwo Agibeoni mamenyire Joshua nĩ mũrũi wa mbara na magĩũka mehithĩte mũno na mondo ngũrũ na nguo ngũrũ mũno magĩũka kwĩ Joshua gũkĩgĩa na mũhĩtwa wa Joshua na Agibeoni megũtũũra bũrũri ũrĩkũ. Na thutha wa thikũ igĩrĩ ithatũ rĩ nĩguo Joshua macokire gũkamenya aya andũ aya nĩ gũtũrania matũhenetie matiarĩ ageni marĩ o agũkũ no nĩ mamete no tũhote kũmahũra na tũmanine. Koguo magĩũka na ũgĩ wao mũno kũrĩ Joshua. Koguo magĩikara bũrũri-inĩ ũyũ na gũkĩgĩa watho nĩ mehĩtanĩra andũ aya megũtũũra na ithuĩ. Rĩrĩa Saũlũ okire rĩ akĩmoraga. Rĩrĩa Daudi oire ũthamaki rĩ gwaikarire mĩaka ĩyo Martin kwĩ ng'aragu nene biũ gũtirĩ itata rĩa mbura. Daudi arĩ mũthaithi Ngai agĩthiĩ akĩũria Ngai nĩkĩ gwekĩka Ngai. Ngai akĩmwĩra nĩ mũragire Agibeoni na nĩ kwarĩ watho nĩ kwarĩ mũhĩtwa wehĩtanĩirwo nĩ kũrĩ ciugo ciaririo nĩ Agibeoni na Joshua. Nĩwona ciugo icio ingĩ nĩcio mwagararire mũkĩũraga Agibeoni. Ngai agĩtũma kũgĩe ng'aragu. Nĩkĩo twoiga atĩrĩrĩ nĩ wega akagĩaga mũndũ wa Ngai nĩgetha agathathaũra atĩrĩrĩ mbara ĩno tokorwo nĩ Ngai ũrehete. Haha nĩ harĩ ciugo ciarĩtio nĩ Joshua na Agibeoni na rĩu Agibeoni nĩ orage na matukũ maya mothe maikara rĩ Ngai ndanaherithania. No Daudi oka mĩaka ĩyo gũtiairire. Daudi agĩthiĩ akĩũria Ngai nĩkĩ Saũlũ nĩ oragire Agibeoni. Coka kũrĩ Agibeoni coka kũrĩ Agibeoni
umorie uria mekwenda gwikirwo nigetha mathengie marakara tondu ni kwari na muhitwa wahitanirwo mbere yakwa nigetha njurie mbura. Na ria Daudi athire uria Gibeoni mamwirire eka uguo gukigia na mbura. Kuguo mundu wa Ngai ni arabatarania muno nigetha amenye atiriri kungigakinya haha ri gwekikitwo atia. Ni muhitwa uriku wainirwo haha, ni atia kwarikanirwo na haha ni watho ni wainirwo tondu watho uyu thina ukite nikuo ni hae undu wekirwo kinyume kia uria kwarikanirwo. Kuguo mundu wa Ngai ni eguthi mbere ya Ngai ta Daudi athiurie Ngai nyumba ino ri thina wayo niki. Ngai eraga Agibeoni meraga Daudi uria moragire anake aitu ona ithuo mutuhe rutha turage anake anyu. Riu ni kurakibatara mundu wa Ngai nigetha amenye ni thiri iriku ino hithiku Ngai aguorie nigetha tunine thina uyu. Andu amatige kunyamarika ringi, andu amatige kuguruka ringi, andu amatige kurita ringi. Guku gutige gukuagwo oro mwaka. Murimu wa cancer ororuo ni andu 5 family-ini imwe ri niki gwekikire tungihota kunina bara ino. Tondu mirimu ingi Martin urakora andu mararwara ndirarwarwo ni tondu ni murimu, ingi ni ciugo, ingi ni kirumi. Na ugakoraga uyu akiuma uyu tugithika mwaka uyu mweri uria gwakwirwo he mundu njiraga atiriri ati nie makapio kwanjia gukinya Juni tondu nimenyaga guku no turithikana. Ucio ni oi guku no turithikana gwakinya mweri fulani anjira kuma Januari nginya Juni gwitu gutire mathina no reke Juni ikinye nginya mweri wa 10 guku no turithika andu eri. Ona oni makoragwo metri guku no turithika andu eri. Kuguo ni wega ungimenya kwanyu ni kuri thina uyu ndaiga etha mundu uramenya na mundu uyu ti mundu wa guka guthaka. Nui kwa andu magiraga andu guka guthaka tamakama tiga kugira mundu wa guka guthaka. Etha mundu wina hinya wa Ngai ta mundu uretwo Elisha wina hinya wa Elijah maita maigana oka tu ndarabatara gwika maundu maingi no rehei kanyungu keru rehei cumbi ni tuthie itherukini ria mai. Elisha akimenyire thina uyu na nduri ha tiri-ini uyu thina uyu wi haria mai-ini githe ti tiri ukuhunithagia. Elisha arega guthondeka tiri niki athi haria itherukini ria mai tondu ni amenya thina uyu wi haria mai-ini. Thina wi mai-ini. Kuguo mundu wa Ngai ni amenyaga o mundu amenye thina wake haria uri na arikia kumenya ethe mundu wa Ngai o toguo atutariria. Na tondu andu aya nwa mahe ciugo cia bata muno horo wa kirumi gia ciugo na twaheana ngerekano nyingi muno na ngerekano icio ni cia kumuonia nima maundu maria hihi wonaga na maitho maku ni tondu ndungata ya Ngai ke introduce ino yugire atiriri ni maundu matonekaga no ni maundu macokaga kuonwo na maitho. Uguo ni undu wonaga na maitho ukona ai ng'ania ndaranyuaga njohi nduku ici aranyua kuma ndikwaga kambuni fulani andu makambia kuga ni mbia arageire ti mbia riri mukona mundu ainuka mucii niguo ukona mundu nyaka kamucii oriri gathie kwagira. Tariu he murata wako tugithi kuhoya niguo akire nyumba ikirika igikirwo mandoindo ikigemio agithama na makibanga ite na magika atia ino e muthuri ucio tondu ni muthuri mawira wima ona ndamira ariria akwire stairs-ini ona ingi moraga gugina ni ngari iria cikumathama stairs iria turite agerete tu agiaka nyumba gukiri kiugo ng'ania ndakaingire ino nyumba ni aka na turite mukombori hehe ni kuri kiugo ndakaingire ino tukimuthika ndaingirire nyumba iyo. Uguo reke ndimwire maundu ma twaragia ni maundu tuonete maundu tuiguite kwi andu mahuthagiriria maundu no ndamuthaitha nikio ndehaga ndungata ta ici Ngai mukoya ikinya na mukananini nigetha mugateithika na nikio tabarira ino itagwo githima kia moyo. Ndungata ya Ngai mahe namba ya thimu no mirora wonekaga na tuhoe tuko tukiuma. Thank you. Njitagwo Reverend Monica Athiani na hujagia tu Equity Center hari opposite mukawa wa Clinton Hotel no hujagia na kanitha wa Revelation Power Ministry. We ungienda guka nigetha wigue makiria maciugo ici twaririria ukaha audioni oya ngari namba 23B na mwisho wayo ni au Equity Center. Muthenya wa Tuesday tukoragwo kanitha-ini ni tondu wa mathina ta maya twaririria kuma thaa 3 nginya thaa 7. We ungienda guteithio undu oro wothe wa ciugo kana wa ciiko ciikagwo kwanyu oya namba ino yakwa ya thimu na uke Tuesday kuma thaa 3 nginya thaa 7. Friday ni kuma thaa 8 nginya thaa 11. Sunday ni thaa 3 nginya thaa 7. Namba yakwa ya thimu ni ino ni 0725
0725161319 0725161319 wahurira namba iyo ni nie guoya reke tuhoe. Baba ni tondu wa thakame ya mũrũ wa Ngai ni twagutia ni twakwambararia na twakurenehia muno ithe witu amukira gutio amukira kwambarara na wamukira gutugira muno Ngai. Thengio ni kanya gaka watuhe na nigetha batwaranirie ciugo ici Ngai we uri mwihoko na wihinya na wi uteithio witu muthinjiri bara citu ciothe tunyamarure ono tuhotanire Ngai aria maigua ciugo ici na kwanagia kirumi kwanagia migambo kwanagia miario itikira kumathengeria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aria marwarite ni tondu wa ciugo Ngai wakwa mahonie mwathani aria mathinite ni tondu wa ciugo Ngai wakwa matongie muthinjiri aria makinyite mwisho ni tondu wa ciugo Ngai wakwa maikianjiriria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Teseseni na Kameme TV imoko-ini maku ngimitiria gwitikirika na kwendeka mwathani Kenya na nja ya Kenya. Martin Wanjanetio murathime ni tondu wa wira uyu mwega Ngai wakwa arutaga umwihokeire no mwendeire mwathani. Riu giturathime turi ithuothe ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku Ngai na ni kuru ithe itu twahoya ona ningi twacokia ngatho. Amen. Thank you. Tukinya tabarire ya muthenya wa umuthi no tukwaragiria uhoro wa kirumi ya ciugo handu ha producer ogwitwo Jose, asante sana. Camera man ogwitwo Daudi, asante sana. Na reo the moto matabarire no ikinyanire niguonete Morini wa Jiko, I think twina kethini wa tabarire ino na aria ngio the mwagitwo matabarire ino na Dorcas ndero kwina my sister ogitwo Dorcas. Thank you inyu moto matabarire no ihane ugo na yagiri uguo grupu yothe. Ngai aromurathima na mwike maundu mega. Shalom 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 nginya muthenya ungi. Asante. Kameme TV, muthegi wa ruriri. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that